Wigi utongoria wa atumia na kiria kingituma tukorwo tukirwirira mutumia na he kaundu kwenda kuongera no tono utanongehe mundu ngiuria atiriri thu ya mutumia ikoragwo ariu thu ya mutumia kana ni giki kirigagiriria mutumia gukorwo ringi agikinya hari endaga gukinya Maina thu ya mutumia na bemwe tutikuga ni thu ingikigiria athurwo no mbere biu ni society itora society ni ati andu aya meguku mararora mutumia na nio marathi kumuthura ringi society ni ikoragwo na expectations ya mutumia itari cia iguru kumu place handu ati kuri kundu atangitongoria na thu yo ya mutumia ni gutwaretwo kwiritwo ati thu ya mutumia ni mutumia mwenzake no nie ndikuga uguo nguga ati mutumia umuthi angikwihotora oige niwe eguthura aguthuraga na agakuingiria uguo kiria tungiuga society yabe icenjie muikarire wayo hari atumia negie na mwihoko kuri atumia reke ngwire atumia programs iria mokaga nacio ti programs ya kuhunia ndayo muthi program irarora maundu ma rucio tariu kuria gwitu kiharu program iria ingikode nacio na iria ndireka thaici ni programs ya ku make sure youth ni marona mawira ugatrain ma youth ni trainete kindu youth 1000 mathie mawira maya ma ajira ma online programs mawira mauri muyuthi egukorwo akihe irio cio muthi na akiandika na rucio warora program ingi ni cia kuria atumia ri handu ho mahe mutu muthi ri program ta ciakwa iria ngoragwo nacio ni cia ku make sure atumia ni maiga kindu ta table banking ni magia na kindu ta agriculture ringi kumahe mburi mundu mburi wegathie hingo ciothe atumia aria me program yakwa ni makoragwo na mburi marendia nigetha mathomithie ciana uguo program cia atumia ni njega na andu mangi mathikiriria na mamahe kamweke mutumia ndaroraga umuthi aroraga rucio na rita riri andu aitu na Mount Kenya muno reke magerie utongoria wa atumia tondu ni ma programs iria tuko tukiraunch very soon ni program iko make sure Mount Kenya ni ehera hari eri thaici koguo the twataraniria utire mwihoko na ki atumia nio mekumitwara kiwango kiria turenda na ningugiuka hau ndakange thank you aya no wega no kuri ni matigagira atumia generally ati manengerwo ndu eka undu kari ho ka wagwa makerigu cene wakai na kucene wakinyaga ro ngaigwa mutumia ni andu ni metigira hanini mugo to manengereria ri na natokionete o aigana na maregutha githuri we athuri muguthu ti gukimagweta no ni wonete ni kuri ona mauga makoretwo makiugo na ndi na cokata ciaku kari ati ogwika Ruri wa mbere ngwire ni ndigucia mutumia ni arithu tondu ta hakwa ni atumia aria mahoyagira na nginya umuthi uyu manyitire na mahoyo uguo atumia ni kindu gia bata muno mutumia angikunyitira uguo akuhoere we aguturirie ndue ni watherema uthiete kana atia no watherema no he undu umwe turiganagirwo ona ithui turi atongoria umenye muthuri niwe munene wa muci niwe gituge kia muci we uthi utuike president uthi utuike kiria ugutuika mubunge na ki no waingira gwaku kana wakinya hari athuri uririkane mundu ucio niwe munene niwe mutwe na Biblia ni yugite kwe tofauti ya wira na gukorwo wi handu hakuta mutumia nie njiraga athuri akiamba ndamuhoya mundathime nyingire misi yanyu hoe kura ndungikingira uguo buga tondu turiganagirwo ni kuona mutumia kuoya microphone mbere ya athuri na ndaconoke arumane na aruma muthuri ungi uguo ni kwaga mutuo no guo tigo tufundithitio ni aciari aitu o tukiendaga wathani o tukiendaga guthie na kuria kungi tugiteithagia andu aria angi turirikane mutugo wa ugikuyu muthuri niwe mutwe niwe wikiko haha ni wira urahoya urute wira na njira ya mubango wakinya gwaku ukaruta kagoti wacemania muthuri ukamuhe gitio kiria kiagirire uguo niguo mutumia ombitwo na tikuga ndangiruta wira no arute wira no arute ko matigetigire horo wigi atianga atumia magotu asha mutumia ino ekehumo mutumia tau ni ukuona Tanzania kwina suluhu suluhu ainuka mucie onongerora video ciake aikaraga thi akahe muthuri irio
akariganirwo ati niwe munene wa bururi mugima budget ngima ya bururi mugima uguo niguo kwagirire he muthuri gitio kiria kiagirire ungiakuhe muthuri ucio gitio mwanake ucio waku wakwa uria njiarite kamugwe gakwa gatikaheithe gitio mami akiri mobunge atagikiagirira baba irio mwana ucio wamuoni atia wacokia gitio kia muthuri thi atia ni twethe ite ici ni matuhe ni maturathimire na ithu tumacokerie gitio kiria kiagirire yes aya ndiwe ndagitari kigwata tiguru rigie andu aria makoretwo rigi mari wathanini tondu ni kuri nao makire kuo kwa hinda riria atumia no kotie gitogwa akorwo kiuga no rigi kuri amwe marekira rigi tumageca ukaigwa mundu ari ukaigwa muthuri ni aheno kwa kauga icio no yogo Thengi hari kiuria ukuriti hau kabere na ndaigua ndoiga hawa ngwa makeri nyambe njuge atiriri he kahinya mutumia akoragwo getagwo ka power inside a woman gakoragwo na hau thiini ati mutumia wa muonia njiro ona atumia reingi me leadership thaici manyiteirwo ni athuri na ndukona mutumia akirugama njukwa arumane taru ni ona ngeka siasa ngoragwo ndikia fumbundo ndingirugama nume mundu na ndingiruma ginya athuri tondu mutumia eka hinya akoragwo na ku thiini ati no umunange na nja no na ku thiini gakamwethera njira ati ekuria utongoria-ini akenyihia na akarutira andu wira fiu akinya nyumba o kahinya kau niko karamuturia maru-ini haria akahe muthuri wake irio icio uguo atumia ni turathimitwo utongoria-ini na nginya na kuria nyumba riu tugiuka haha atongoria makoretwo kabere wa mbere njuge ni mageretie taru he mawatho mahitukitio bunge mega matumia na maruagirwo ni atumia kaingi athuri rimwe aria me bunge ni marega gu support mawatho mau no atumia aria tukoretwo nao unene-ini ndina challenge imwe yakwa nene hario haria gitina-ini haria grassroots atumia methi fiu atumia ni marigitwo matirahota kumenya utongoria wao kuria kimatwara urona mutumia taru akoragwo na gikundi kia andu 500 maendeleo ya wanawake kuria gicagi-ini ena hinya muingi na atumia acio mamuthikagiriria no oka kuria unene-ini political leadership ya guku national akaremwo niki tondu gutire na mentorship ya atumia kuria gitina-ini taru nie ni ndikrete ni ndirarugama giti gia kiharu na nima andu akiharu ni moi uguo no riu ndirona ati gutire handu nyonete mutumia tari wa Murang'a uguo agiuka kunginyira kuhe ka encouragement kau uguo undu mwe ndira challenge aria me mbere ni atiriri mahe aya angi maroimira mentorship na kuria gitina-ini mutumia oneka ena kahinya kangitongoria makama mentor grassroots gitina-ini haria heragwo ati thairi ya huti arami hau niho akoragwo gap nene ati atumia haria gitina-ini ni maragotongoria magakome maundu manene mangika no matire no tongoria na mau nimo mathenya maria turageria kuingira na njoke ndi yugete ndina gikundi gitagwo Center for Women Empowerment in Technology ni tu empower atumia kuria gitina-ini na ni tukoretwo tugika programs nyingi muno cia atumia tukihoka atiriri atumia ingi ni megukira tondu nima utongoria wa atumia ni mukuona matunda maguo twaingira itariri thank you leo kunengera ndagika imwe ongerera kaundu kau kanini nda kuga ucoke utuhe kiugo kia muthia okay nyongerere undu umwe uririkane he atumia mari wa kiria bunge a Beth Mugo mutumia uyu wa Voi etagwo ndariganirwo ritwa riake he mutumia wa Voi mubunge Kiambu twina Wanjiku wa Kibe acio ni atumia urona mundu ucio nehete gitio nagetikira kuoya mwiritu ungi akamomenta akamurehe into politics na njira ya gitio mutumia to we siasa-ini to nginya ukorwo mundu wa kurura kana kunywa njohi kana gucera na andu matari na kuria mari kana mundu wa kurumana aca no urute wira wa siasa ta wira wihe gitio we wita mutumia utanahoya gitio kuri andu aria angi we wihe gitio nyitana na Ngai nyitana na atumia tigana na njohi nengera muthuri waku first priority and respect yes thank you ndutiracoka hari ringi tugire ho kiugo kia muthia kiugo kia muthia kihumo
nĩ ũndũ very critical kũrĩ andũ a Kiambaa na kũrĩ andũ a Mount Kenya at large. Nĩ tũtige kũ prioritize andũ angĩ. Atĩ mũndũ nĩ auma na kũrĩa auma, oka atwĩra tũhũrane, kana oka atwĩra twendane, ithuĩ nĩ tũikare thĩ. Toguo ngugĩte athuri mete anake aitũ ndu mamatare ũhoro wa Ũgĩkũyũ. Ithuĩ tũikare thĩ, gũkorwo na ciama nyingĩ ti ũhoro. Tondũ no ũcio tũkarehe hamwe, nĩ ũrona atongoria aitũ ta Martha Karua nĩ mokĩte hamwe, makauga nĩ sawa, o mũndũ na kĩama gĩake, tũnyitane, twĩ block ya Mũgĩkũyũ, tũrore no ũgatũteithia. Tũtigetĩkĩra kũrehe mũndũ gwitũ nyũmba, oke gũtwathĩra gwitũ. Gũtithiaga ũguo. No ithuĩ tũrahũrwo, no nĩ tũretĩkĩria andũ moke mũciĩ matwathĩre kũ? Mũciĩ. Nĩ twambe tũnyitane. Na nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ atongoria arĩa mekuo. Nĩ ũrona Moses Kuria, nĩ ũrona Martha Karua, atongoria nĩ aingĩ maroka rĩu magaikara thĩ. Caucus ĩno ya gavana Nyoro nĩ maroka hamwe makauga atĩrĩrĩ, tigana hau niĩ ndĩrenda, tigana hau ng'ani arenda, Mũgĩkũyũ rĩ agũteithĩkĩra kũ? Twambe tũnyitane ithuĩ twĩ block ĩyo. Tondũ marenda tũtaũkanwo tũhane kabira ingĩ na gũkũ. Matahotaga kuoya kura ĩmwe maikia handũ hamwe. Twĩ rũmwe noguo tũngĩhota kwaria na tũhoe thirikari. Ona twaga president nĩ tũgakorwo na thirikari nuthu. Twĩcirie nĩ kũ tũthiĩte, nĩ atĩa tũgateithĩka. Wĩra ũyũ tũrutaga na wĩra wa moko maitũ rĩ, tondũ nĩ wĩra wa hinya mũno na twĩ na hinya mũingĩ mũno rĩ, nĩ twambe tũnyitane. Tuige hatirĩ thĩna, ũka na umbrella yaku na niĩ na yakwa na ũrĩa ũngĩ na yake, tũikare tũiguithanie twĩ bro na tũtigetĩkĩre kũhenio. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwene ũrumanĩre kuo na ume kuo wĩna magego mothe maheni. No Kiambu, no Kiambaa, no Mount Kenya, ũkoraga atĩ mũndũ nĩ agũka arume thoguo na inũke. Thank you. No wega mũno makĩria. Rĩu ndagĩtarĩ kũnengereria na ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩhinga. Thank you. Njoke njuge nĩ wega nĩ gũgĩtũhe gĩikaro gĩkĩ. Na parting shot yakwa njarĩrie andũ a Mũrang'a na Kenya yothe na particularly Kĩharũ, ndĩmere rita rĩrĩ tũrore ũtongoria, tũtikarore kĩama, tũrore ũtongoria ũrĩa ũgũtũiga harĩa tũrenda gũkorwo mĩaka 5 na makorwo magĩgĩtũbora ũrĩa tũreka programs iria twĩ nacio. Na njoke njuge he program twĩ nayo ĩyo ya youth enrollment no ĩrathiĩ na mbere, mũndũ wothe wĩna mũ youth no agĩtwethe nĩgetha enroll eke online training na online job opportunities. Andũ 500 nĩ matrainĩtwo, 1000 nĩkĩo kĩrathi kĩrĩa gĩetereire thaa ici, tũgũthiĩ na mbere na kũma enroll. Na feedback ĩrĩa tũragĩa na program ĩyo nĩ njega mũno. Kũrĩ andũ manjĩrĩte nĩ marahota kũrĩha fees na matirahotaga. Na njoke njuge ona mĩbango ya atumia ĩho, programs njega mũno cia atumia tũra launch. Ũguo andũ a Kĩharũ harĩa hothe mũrĩ, ingĩmũria mũrore ũtongoria ũrĩa ũkũmũiga harĩa mũrenda. Na itanathiĩ kenjugia atĩrĩrĩ, BBI nĩ ĩrokire na ĩrahana ta yamba ti gũkua, tũtikũmĩta gũkua, no handũ tũrambire kũmĩiga hanini, no kono ĩriumĩra. Na harĩa andũ maroririe atĩrĩrĩ, atumia aya mararũgama rĩ, BBI tondũ nĩ yathiĩ rĩ, matikĩehere rĩu. Tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, atumia tũkũrũgama, tũtirarũgamagio nĩ BBI. BBI harĩ harĩa ĩratũnyitagĩrĩra, harĩ harĩa ĩrakindagĩra. No hinya wothe wĩna mũtumia ũrenda kũrũgama, ndũnoragwo nĩ BBI. Ũguo tũkũrũĩra itĩ ici na njũrie atumia na athuri na anake airĩtu manyitĩrĩre ũtongoria ũrĩa mwega. Andũ a Kĩharũ nĩ tũmwendete biũ, twĩ haha na nĩ twĩharĩirie kũmũtumĩkĩra. Na ndamũgeithia inyuothe harĩa hothe mũranyona. Thank you. Macharia Kĩng'ethũ aranjĩra ngũrie Gaturi ũrathire. Gaturi. Okay, thank you. Gaturi nĩ marĩ ngũka, ona he mũbango tũra launch wa Gaturi. Mbere biũ he tũmaũndũ tũiguĩte twa Gaturi, mathĩna meho tũrenda gũ solve. Wa mbere nĩ youth, kũu nĩ tũiguĩte he youth ĩranyua drugs mũno, na twĩna program tũrakorwo tũkĩhe youth tarĩu tuona makũndũ maranyua njohi mũno, tũkamahe mĩbira, tũkamera atĩrĩrĩ, o tũgĩethaga opportunity cia mawĩra. Rĩrĩa mũndũ e free ndagathi kũnyua njohi, athiĩ athake. Ũguo nĩ tũraunchĩte, nĩ tũkĩrĩtie irabu ta kĩndũ 25 Kĩharũ.
ira macaria gaturi nĩ tũrathiĩ. Okay. In fact the next 2 weeks tũgũkorwo gaturi. Aya. Reke ĩno gĩthome ĩno nĩgetha ndigakĩae gwa kũinũka. Salimia Dr. Judy na wari she was my English teacher in Gitweku Girls. So nĩ mũtumia wakwa. Thank you so much. I'm an educator. I am a lecturer ndi mwarimu wa University of Embu na nĩ thomithĩtie. Nĩ njũĩ arutwo akwa harĩa hothe marĩ mathikĩrĩirie mũno na nĩ maranyona na ndĩmere nĩ tũmendete na nĩ mekĩkenaga nĩ ũndũ wa ithuĩ. Thank you so much. Nĩ wega mũno makĩria. Na thank you. Thank you. Nĩ tondũ wa gũgĩũka na nĩ njũĩ ti mũthia no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria nĩ tondũ matuko no oroko ti matuko maingĩ makĩrĩ mbere itũ nĩ njũĩ rĩu twĩ musimu wa siasa nĩ njũĩ no tũgũkĩaria maũndũ maingĩ tũrĩthiaga ũndũ kũndũ ko nĩ kĩamba tũkahutia point by point twathiĩ kũrĩa Mũrang'a gwitũ tũgakĩhutia ũndũ ũmwe kwa ũmwe koguo ngatho cia mwanya. Thank you mũno. Nĩ wega mũno makĩria na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩkinyia mũthia ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwaragia ciĩgiĩ kanya gatumia thĩinĩ wa ũtongoria o tukimurikaga maundu maingi maria makoretwo mari kuo thiini wa utongoria uri kwa ihinda riri na maingi muno makiria maria maragituhutia tutingikinina mothe ni tondu riu aritigitagirira muthamaki au ni tuko tugikinya muthia nigetha na Kenon Sizi mwari wa Ng'ethe akorwo akioerera mwaro na nigetha akorwo agitutirithia twaririria ciĩgiĩ maundu megiĩ mĩciĩ maundu megiĩ muikaranirio ria kiagiriire ngoko tukoragwo twi na maundu maria mothe maragikuhutia koguo twikirie